Nĩ wendi wa o mũndũ gũtheka na gwĩkenera atarĩ na mũhĩnga o wothe, na rĩrĩa hagĩa na mũhĩnga nĩ ũndũ ũhinyagĩrĩria aingĩ na makĩria kũigua ataiganĩire arĩ mũingĩ-inĩ. Thĩna ũyũ ũkoretwo ũgũmĩire andũ aingĩ na makĩria aikari a matũra ma Naivasha na Njoro kaunti ya Naikuru kũrĩa magego magacu matũmaga mũndũ akorwo agĩconoka gũtheka mbere ya mũingĩ. Kumana na mathĩna maya, Susan Wanjikũ o ta arĩa angĩ agundu magego, akoretwo agĩcũrania ũrĩa angĩona kĩhonia kĩa magego make kuona nĩetigagĩra gũtheka mũingĩ-inĩ. Twĩna arata akwa ndingĩkĩhota gũtheka mbere yao, ngeragia ũrĩa ingĩhota ndĩmahithe, no nĩ njiguaga ndirĩ comfortable namo. Susan Wanjikũ akiuga thĩna ũyũ ũkoretwo ũkĩmũhatĩrĩria makĩria kuona atĩ wamũnyitire nĩ ũndũ wa maĩ mwena ũyũ gũkorwo na fluoride makĩria. Ũngĩthiĩ gwetha wĩra ndũngĩhota nginya ndũngĩhota kuona onokorwo no secretary ndũngĩhota kũruta wĩra ũcio tondũ client aku marabatara smile ona mũkwandĩki arabatara smile. Nĩ ũndũ ũnyimĩte nginya opportunities nyingĩ mũtũrĩre-inĩ. Ndagĩtarĩ Kariuki akiuga thĩna wa Wanjikũ nĩ ũkũrorwo na acoke gwĩkenera. Makĩria ndagĩtarĩ Kariuki akiuga atĩ thĩna ta wa Wanjikũ ũrigitagwo kũhĩtũkĩra ndawa cia kĩmerera. Ngoretwo ngĩhũthĩra mĩtĩ ya kĩmerera, mĩtĩ ona wameria gũtirĩ ũndũ ĩngĩgwĩka ona no ndawa ya nda, tondũ mĩtĩ ĩyo ũhũthagĩra no ĩthambagia magego na no ĩninaga bad breath. Kũringana na ndagĩtarĩ Kariuki, kũrĩ itũmi ngũrani irehaga thĩna wa kũgunda magego. Thĩna mũno ũkaga nĩ atĩ andũ aingĩ marereirwo gũkũ Rift Valley me thĩna ũcio wa maĩ. Maĩ ma gũkũ nĩ magĩire na acid ĩyo ya fluoride na ndĩingagĩra tu oro magego-inĩ, ĩingagĩra kinya mwĩrĩ. Na ta rĩu ũngĩrora nginya thĩinĩ wa Naikuru Rift Valley nĩkuo kwĩna thĩna wa arthritis tondũ ĩingagĩra kinya mahĩndĩ-inĩ thĩinĩ. Nĩguo kũgacĩria ũgima mwega wa magego na kanua, ndagĩtarĩ Joel agatarĩria ũrĩa mũndũ abatiĩ gwĩka. Mũndũ nĩ abatiĩ gũikaraga agĩkinyaga magego make rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ona thaa 7 kũngĩhoteka, maita 3 mũthenya. Magego na to gũkinya, ũgakinya kũu gatagatĩ-inĩ wa magego, ũgakinya kũu gatagatĩ-inĩ wa magego na magego still, tondũ kũu nĩkuo irio ciĩnyitagĩrĩra. Wanjikũ akiuma thibitarĩ ĩno arĩ mũndũ mũkenu kuona atĩ rĩu ndegũcoka gwĩtigĩra gũtheka mbere ya mũingĩ ta hau kabere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.